Nĩ ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwatherũka, nĩ rũcinĩ rwega. Tũkĩna mheshimiwa kuma kũrĩa Gatuanyaga, oĩkaine ta Joseph Kahĩra Wambui. Nĩ njamba njĩthĩ na nĩ ũmwe wa arĩa makĩingĩrĩte kũrĩa kwa ũteti na magakorwo magĩka maũndũ ma magegania gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakorwo ũkĩgunĩka nĩ ũtongoria hamwe na maũndũ marĩa akoretwo agĩka. Mheshimiwa, maũndũ maya megiĩ minority leader, ndĩrakĩona ciũria nyingĩ na andũ magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ gĩtĩ kĩu nĩ kĩnengerwo Kahĩra, gĩtĩ kĩu nĩ kĩnengerwo Kahĩra nĩ amu nĩ gĩake, na makauga gavana nĩ areka ũndũ ũtarĩ mwega kuonia kuona atĩ ndakoretwo akĩnengera Kahĩra gĩturwa kĩu na nĩ gĩake. Na mheshimiwa, wakorwo ũkĩmenyithia atĩ kĩama kĩrĩa wakorwo ũkĩingĩra nakĩo mbunge kĩa Maendeleo Chap Chap nĩ gĩkoretwo gĩgĩtacũkia makinya hau. Ngwĩciria nginya mũtongoria wakĩo Alfred Mutua nake nĩ akoretwo akĩaria, kana kũrathiĩ atĩa? Tũtiĩrĩga tũtikoretwo tũkĩaria nake gwa kahinda. Nĩ akirire, ngwĩciria akĩrĩ o busy maũndũ-inĩ make. No secretary general wa kĩama Mũtĩcia nĩ aracugurika, kana rĩrĩa twĩrĩgaine nĩ andĩkire marũa na akiuga marehwo Kiambu, na ndonire na tũgĩtwarĩra nginya Mr Speaker na magĩthiĩ nginya obici ya clerk. No matirĩ macokia marũa thĩinĩ wa kĩama kĩa Maendeleo Chap Chap kuma thĩinĩ wa Kiambu. Nĩ twamarehire Kiambu, no matirĩ macoka thĩinĩ wa Maendeleo Chap Chap. Okay. Na ndĩrona haha hena mũjumbe ũmwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, ndikũmũgweta rĩtwa, akiuga he rĩmwe mwakĩrĩ kũrĩa Mombatha, ndiũĩ kĩarĩ gĩikaro gĩake, na mũndũ ũgwĩtwo Kahĩra nĩ akorirwo agĩtwo na nowe warũgamĩte ta minority leader na ũgĩkorwo ũgĩcaini maũndũ matiganĩte. Hihi ũndũ ũyũ nĩ wa ma, na nĩkĩ gwagĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere? He mũcemanio warĩ all over Kenya na nĩ maigaga kũrathio nĩ speaker minority na majority. Na nĩ ndatuĩkire wa gũkorwo Nĩwathire? Niĩ ndathire. Nĩ ndetirwo na ngĩthiĩ na kila kĩndũ twakĩnyitĩrĩirwo nĩ thirikari. Maũndũ marĩa mothe twaririe kũrĩa, mĩcemanio yothe twekire, introduction yothe yekirwo yarũgamagĩrwo nĩ majority speaker na minority. Na minority. Ĩni. Na nĩ wathire? Nĩ ndathire. Koguo hena document ciarĩ supposed gũkorwo cigĩcainwo na nĩ wacainire? Nĩ ndacainire. Thutha-inĩ ũcio ũgĩthiĩ atĩa? Thutha-inĩ ũcio nĩ ndoririe Wacainaga wĩ minority leader? Ndĩ minority leader. Na nĩ ndoririe kĩũria kĩu, ndoria speaker. Speaker wanyu? Speaker bwana Ndishu. Ndanjokeirie ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ ahanire kaĩ anjĩra nĩ tũgaria twakinya Kiambu. Koguo ngona kehe ũhingo ũkoragwo hau gatagatĩ na chance kana allowances kana whatever indo iria ciothe cihũthĩkaga cihũthagĩrwo nĩ mbarĩ ya Jubilee, of which ĩyo nĩ irigo. Koguo thĩinĩ wa kana thĩinĩ wa uchunguzi ũrĩa ingĩenda wĩkwo thĩinĩ wa county government nĩ kuma gwitũ kũrĩa assembly. Koguo ũkĩrora thĩna ũyũ, speaker nĩ akũhingĩirie maũndũ matiganĩte. Nake gavana Ferdinand Waititu nake nĩ akũimĩte kĩhoto gĩa gũkorwo agĩkũnenga gĩturwa gĩkĩ kĩa minority leader. Koguo thĩna mũnene ũrĩ kũrĩ atongoria aya erĩ. Thĩna mũnene wĩ kwĩ atongoria acio erĩ, gavana na speaker. Na maũndũ maya nĩ mũrĩ mwakorwo mũkĩamarĩrĩria kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu? Rĩrĩa ndamarehire nĩ mahũrĩrĩirwo igũrũ na magĩtuĩka nĩ magũthira. No tondũ hingo ĩyo andũ aingĩ matiakĩmenyaga standing orders iria cirakiuga. No niĩ tondũ nĩ ndakĩrĩ na andũ marakĩni join, makanjĩra rĩu we nĩwe minority. In fact, andũ nginya Thĩka nĩ makenete mũno, Thĩka ĩyothe. Nginya mheshimiwa Njangu nĩ akenete tondũ nĩ agĩtagia we mwenyewe, akaiga Thĩka gwake nĩkuo kwĩna minority. Koguo tũnengerei gĩtĩ gitũ, na ngwĩciria hau ngucanio cia mheshimiwa na gavana nĩho ciakĩambĩrĩirie. Na hihi nĩ mũnyitanĩte na atongoria a kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩanyu gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakorwo mũkĩamũkĩra gĩturwa gĩkĩ, kana mũrebanga atĩa? Rĩu ũhoro wa gwĩka atĩ no othe rĩu makĩrĩ Jubilee na ndũngĩkĩhũra nyũmba. Rĩu ngwĩciria ngĩrĩo bara ndĩika. Nĩguo. Ngwĩciria gĩturwa kĩu nĩ gũgĩkorwo ũkĩnengerwo na nĩ ũgĩkorwo ũkĩrĩ nakĩo, mheshimiwa. Tũkũhope maũndũ mega nĩ magĩkorwo makĩonekana. Mheshimiwa, he maũndũ mangĩ makoretwo makĩrehe warĩ mwarĩ kũrĩa mwena wa Gatuanyaga, na mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrĩra mũno makĩria kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩragĩkorwo ngĩthoma gwa kahinda gaka hegiĩ mũgũnda wa Dell. Na kũringana nao marauga nĩ tũheo mũgũnda ũyũ, nĩ tũheo mũgũnda ũyũ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya maragĩthiĩ na mbere, na nũ ũyũ Ũtaramahe mũgũnda ũyũ, hihi nĩ thirikari, hihi nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, kana nĩkĩ kwathiĩ na mbere? Mũgũnda wĩ thirikari-inĩ ya Kiambu County. Nĩguo. Na thirikari ya Kiambu County rĩ, handũ yũke ĩke mũcemanio wa public participation thĩinĩ wa itũra rĩa Gatuanyaga, ĩre aikari a Gatuanyaga, tondũ nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩhũrwo nĩ ndawa, nĩ inyuĩ mũkoretwo ciana cianyu ikĩrĩo nĩ ngui cia Del Monte, nĩ inyuĩ ciana cianyu ikoretwo ikĩnyitwo nĩ ũndũ wa kĩ? Na rĩu tondũ nĩ twaneo share ĩno rĩ, mũrenda tũmĩke atĩa? Thirikari ya Kiambu tiganie the area MCA njĩkĩte mĩcemanio ĩtiganĩte ũhoro wĩgiĩ mũgũnda. Hatirĩ mũndũ ũngĩ kana mũjumbe kana gavana ũkĩte thĩinĩ wa itũra gwĩka ũhoro wĩgiĩ mũcemanio wa mũgũnda wa Del Monte. Nĩguo. Koguo mũgũnda nĩ wanyu, mũgũnda ti wa andũ angĩ. Hakwa niĩ njũĩ kĩndũ gĩ gwitũ nĩ gitũ, ti kĩa acio angĩ, nĩ gitũ. Mheshimiwa, reke ngũrie tondũ ndikĩũĩ kana nĩ ũkĩũĩ ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Hena mũndũ ũragĩtũma ndũmĩrĩri kuma mwena wa Murang'a, makauga Wagatatũ kiumia gĩkĩ nĩguo Jumatano, nĩ marathiĩ kũrora mĩgũnda mwena ũcio wa Gatuanyaga na nĩ marathiĩ kũheo mĩgũnda. Hihi riboti ĩno nĩ ĩgũkinyĩire? Rĩu hau nĩho ũrona rĩu tũkĩhĩngĩcana na gavana. Nĩ gũkorwo maũndũ marĩa areka rĩ, he mũgũnda wĩrĩga kũgaywo kũrĩa mwena wa Kĩrĩmambogo. Na mũgũnda ũcio rĩ, hatirĩ mũtongoria ũtaheirwo mũgũnda. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, Mũtongoria, ũkiuga mũtongoria, ũtongoria ũrĩa warĩ ho hingo ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtaheirwo mũgũnda tiga wa former governor Kabogo. No atongoria arĩa othe meho gũtirĩ mũndũ ũtagĩire mũgũnda. Kũu Gatuanyaga. Kũu Gatuanyaga. Ngoria atĩrĩrĩ, ũkiuga atongoria uga MCA kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Kuma MCA ũrĩa wothe warĩ ho gũtirĩ mũndũ ũtagĩire mũgũnda. Thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya ĩrĩa Gabogo. Yarĩ ho ya Thĩka gũtirĩ mũndũ ũtagĩire kĩ? Mũgũnda. Na rĩu indo ici rĩ, nĩ cia Gatuanyaga thaa ici. Hingo ĩyo twatwaragwo gĩchini gĩchini, thaa ici hena aciari mandorete igũrũ. Hena ciana rĩa rika rĩakwa cindorete igũrũ. Ciana iria rĩngĩ twĩ nacio citũrorete igũrũ. Tũngĩthũkia ũtongoria ũrĩa wĩho, gũtirĩ mũrika wakwa no mũkoya gĩtĩ mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩroka. Nĩma nĩma. Koguo thaa ici nĩ kahinda kega ga kwĩra andũ a Kiambu ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire na kũmera ũma na kĩhoto. Mũgũnda wa Gatuanyaga nĩ ĩka 600 ma Hau nĩho ngwendaga kũmenya, nĩ ĩka 600 ma 35. Ma 35. Ĩĩ. Icio nĩcio ĩka. Icio nĩcio Na ĩka. Na ĩka icio ciothe cina title deeds? Ndingiuga nĩ ngayanie title deeds, no already kambuni nĩ nengerete thirikari ya Kiambu County na makagĩa agreement. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, kwĩna 635 acres rĩ, ithuĩ tũtirenda outsiders kuma na kũu. Tũkaigua mara gavana ararehe Kiambu, ararehe Kiambu tu. Andũ Mara nĩ arathamia prison. Mara nĩ ararehe majengo. Gacagi. Umoja. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ke kũrĩa mwena wa Nashuna nĩkuo kwĩna ĩka ngiri 40 rĩ, ndathia kũrĩ itũra rĩu okorwo nĩ kũrĩ, ithuĩ ndatũtigĩre indo citũ, oke atwĩre atĩrĩrĩ, ici nĩcio indo cianyu. Gũtirĩ technical school kũu, gũtirĩ thibitarĩ hakuhĩ na bara. Barabara thaa ici gũtirĩ contractor ũrĩa ũrarĩhwo atĩ no agĩthondeke mabara wega, kana no akĩgĩe hamu ĩrĩa ya gũgĩthondeka bara ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ mbia nĩ ikĩrĩ nyumu. Gũtirĩ mbia. Ũcoke mũgũnda ũyũ nĩ kwarehwo ikari angĩ, na ithuĩ kwĩna ikari. Ke ithuĩ rĩ, arĩa magairwo na kũrĩa na kwĩna squatter matigarire rĩ, tũtineo mũgũnda witũ tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ tũraiga mathukuru, nĩ tũrahe ciama cia atumia, ciama cia nduthi mangĩaka nyũmba yao rĩ, no mendagĩrie nduthi kũu. Tũngĩhe kanitha o kanitha registered rĩ, no make thukuru na itũra rĩkũre. Nĩma nĩma. No rĩu haha rĩ, tũrareherwo andũ nĩguo okorwo nĩ ta Kĩandu tu rĩ, mũgũnda ũrĩo nĩ mũndũ kĩũmbe. Okorwo nĩ ta prison yarehwo Gatuanyaga rĩ, mũgũnda ũcio wakwo ma go down nĩ mũndũ kĩũmbe. Na no mũrakĩiguĩra. Rĩu niĩ ngauga atĩrĩrĩ, nĩ nyitanĩte na aikari a Gatuanyaga. Kĩrĩa o mararega rĩ, ndĩ rũmwe nao. Tondũ nĩo maheire wĩra, ti gavana waheire wĩra. In fact ona gavana nĩ kũndega ndegaga. Niĩ thaa ici gũkĩmwendera kĩ? Hau mũgũnda no mũhaka mũnengerwo. No Na nginya. kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩanyu mũhana ta aikari a Gatuanyaga. Na ngwĩre ũndũ ũmwe. Tĩri nĩ ũrũagĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ na thakame. Na ithuĩ aikari a Gatuanyaga twĩ ready. Mheshimiwa, ũramaanisha atĩa ũkiuga ũguo? Tũiga tĩri nĩ ũrũagĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ na thakame. Ũngĩrora thĩinĩ tũkĩingata mũngeretha rĩrĩa aciari itũ kana cũcũ witũ mekaga ũguo rĩ, nĩ gwaitĩkire thakame nyingĩ mũno. Na mĩĩrĩ mĩingĩ ĩgĩtuĩka nĩ ya gũthira. Koguo nĩ ithuĩ twĩ ready. Koguo gavana nĩ anyite aikari a Gatuanyaga, atwĩre ĩno nĩyo share itũ na tũgwĩka ũũ na ũũ na Aga ũũ. ũguo. Aga ũguo rĩ, ithuĩ enyewe mũgũnda nĩ ũcokerio Del Monte. Ithuĩ tũtirenda ageni kana tondũ already nĩ mũneane na taitũ ĩkĩrĩ ho, ithuĩ nĩ tũkũingĩra twĩgaire. Gavana no ũraregana mũgũnda ũyũ. Gavana nĩwe ũraregana mũgũnda tondũ hena andũ oete ta rĩu thaa ici, o wondi o wondi ona mũtiraiguana nake kana ndũrenda ũrĩa we araiga, okorwo nĩ ta handũ arenda kũrĩa, ndarenda na we nĩ ũrarega, we wĩ mũthure kũu, akoya namba 2 ũrĩa warĩ waku. Ũcio nĩwe mararuta wĩra nake. Ĩĩ. Ah, mheshimiwa, ngĩona nĩ ũraria wĩna matũkũya maingĩ mũno makĩria, ngwĩciria kaũndũ kau kegiĩ mũingĩ gũkorwo matekũheo mũgũnda ũyũ nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩgũtura mũno. Mũno. Na nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo okorwo mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ wa Gatuanyaga makorwo makĩnengerwo, na wauga no mũhaka kĩhoto kĩa mũingĩ wa Gatuanyaga gĩbuatĩrĩrwo. Gĩbuatĩrĩrwo na njĩra ciothe ciothe, gũtirĩ ũndũ ũretigĩra we. Ah, niĩ ndiĩtigĩraga mũndũ tondũ niĩ ndathire process ĩyo ĩrĩa arĩa angĩ magĩthire, na noho niĩ ngiuga ndĩ mũndũrũme na ngagĩkenera Ngai wakwa tondũ ithuothe, mũtongoria, president, governor, MCA, cibũ, nĩ atũhithire kĩndũ kĩmwe: mũthenya waku wa gũciara nĩ ũĩkaine, no wa gũkua ndũĩkaine. Nĩma nĩma. Ĩni. Ah, hau tũtikwaria, ngwĩciria nĩ wakĩigua mheshimiwa akĩrĩ na matũkũya mũingĩ maingĩ mũno makĩria, na akĩrĩ ho nĩguo akorwo agĩtetera Wanjikũ wa kũrĩa Gatuanyaga, nĩ amu nĩo makorirwo makĩmũthura. Nĩ ndĩrakĩona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũno makĩria, mũingĩ ũkiuga thengiũ mũno mheshimiwa, na wĩ njamba na ũkinyire ho ũtegwĩtigĩra. Thengiũ mũno. Ndũgetigĩre, ngwĩciria mũingĩ wa gũthurire nĩguo ũkorwo ũkĩmarutĩra wĩra, na angĩkorwo mũgũnda ũcio nĩ megũkorwo makĩwona rĩ, megũkorwo magũcokeirie ngatho mĩaka yaku Na yothe. nĩ ngũmera ona Wednesday ĩyo kũratuĩka nĩ kũraheanwo, tũkarũrũngana ithuothe, kanini na kanene, tũthiĩ tũkĩone nĩo maraheo. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka, tũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kahĩra, nĩ mũjumbe kuma kũrĩa wondi ya Gatuanyaga, Thika, thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na ndĩrakĩona mwerekeri wakwa akĩmenyithia atĩ mathaa maitũ nĩ magĩkorwo magĩtiriha, na mheshimiwa, no nyende gwa kahinda gaka ngũhe kanya gaka ũkorwo ũkĩaranĩria na mũingĩ wa Gatuanyaga na wa Thika na mũingĩ wothe wa bũrũri. Na tũtambĩte gũthiĩ hau, mheshimiwa, hena kĩũria kĩraingĩra haha ũguo na no nyende ũnjĩre kana we no ũkorwo ũkĩmenya thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kũrerĩkana kwĩna gavana ũmwe ũgũkorwo ũgĩikio ngono agĩkuruhanio na ngukumio. Hĩ, maũndũ maya nĩ ũramamenya? Ĩĩ, nĩ ndĩmoĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩmoĩ. Niĩ ona ingĩũria kana ingiuga, ona kũgĩkorwo nĩ niĩ kahĩra njiĩte na ndĩ mwanake, kũgĩkorwo nguoho mĩaka 50 nĩ njohwo, handũ ha kũruta cash bill rĩ, na mũndũ ũcio egũka o kũrĩa rĩ, kana kĩrĩa araruta cash bill nĩ kĩrĩa rĩ aiyĩte rĩ, arakĩruta ciake, ona thirikari ĩkĩhĩtagia. Ĩni. Na hihi nĩ ũrona ta kũngĩkorwo ũkĩrĩ na ona ũkĩrĩ mũtongoria, na hihi no ũkorwo wĩna maitho ma harĩa ũgũikia mbere, hihi nĩ ũrona ta kũngĩkorwo na gavana ũngĩkorwo ũkĩmenya ũgũkorwo ũgĩikio ngono thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ, ũgũkorwo ũkĩmũmenya? Ta rĩu Gatuanyaga, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũcio watũma ndũmĩrĩri. Gatuanyaga nĩ marĩte harĩa kĩharo gĩ harĩa handaga gwakwo thoko. Ũkiuga kũrĩa nũ ũrĩte? Kũrĩtwo nĩ thirikari ya Kiambu County. Hakarĩo ĩka 15 kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Mbogo. Hena thukuru, hena college, hena thibitarĩ. Kũgakwo kĩraca. Nĩ gĩtonga kĩmwe gĩa Thika gĩtagwo Joabu, na gĩtonga kĩu kĩendeirio mũgũnda ũcio mirioni 24. Ngakĩrigwo thirikari rĩ ĩragĩetha ici arĩkũ angĩ, ĩrathiĩ kũnyita mũyuthi ũrĩa wĩ kũrĩa gĩthũkũma na nduthi, matiambe moke manyite ici itonga. Ĩni. Hau Kiambu kũrĩ na ungumania mũingĩ mũno. Arĩ na mũingĩ wa Gatuanyaga. Mũingĩ wa Gatuanyaga ngũmwĩra nĩ thengiũ mũno na ndĩmũcokerie ngatho nĩ hau mũkinyĩte kana nĩ ikinya rĩrĩa mwakinyire narĩo, nĩ ũndũ ũndũ wa mbere mweciragia kana mũigaga kana nĩ kweragwo no mũcagũre mũndũ athiĩ atuĩke wa gũkira. Niĩ ndigĩkiraga na ndirĩ ndakira, tondũ once ndarĩ hũka na hatirĩ hingo ngakira. Once rĩu ningĩ nĩ njoete cira ũngĩ kana nĩ njoete wĩra ũngĩ wa thauti, koguo niĩ ndingĩkira. Koguo ngatho nyingĩ kũrĩ inyuĩ aikari a Gatuanyaga nĩ kũhe gaturwa gaka ka MCA, na nĩ njũĩ wĩra wakwa ũngĩkamũkenia 2022 nĩ mũgakorwo mũrĩ a kũnjokia thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu. Njoke ndĩmwĩre maũndũ marĩa twĩ namo thaa ici. Nĩ gũkorwo barabara o toguo ngwetire, barabara ya gũthiĩ Thika River nĩ tũroka kũmĩrora mũthenya wa Tuesday, barabara ya gũthiĩ kũrĩa Tosha nĩ tũroka kũmĩrora on Tuesday kuma kwa waya, matawa nĩ tũramekĩra wiki ĩno kuma Friday ĩno, kuma wiki ĩno tũraingĩra ya Friday. O itũra itũra hatirĩ handũ itegũkorwo ngĩkĩra itawa, matũra ikũmi na matũra 8 nĩ ngũkorwo ngĩkĩra matawa 13. Ĩni. Na Bursary iria mũ apply-ire mũngĩkaigua ndinaheo ceki cianyu mũkĩmenye ti niĩ na Gatuanyaga ti gwakwa, Gatuanyaga nĩ gwitũ, na nĩ tũgakĩnengerwo kana nĩ agagĩcirehe kũrutithania kana cigakĩneanwo kwĩ namba ũcio igĩrĩ akĩoire marute wĩra nake. Nũ ũkanengerana? Nĩ gavana. Okay. Nĩ wega rĩngĩ na rĩngĩ ũgatĩtĩrithia nĩguo mũingĩ wakorwo ũkĩmenya Ĩni, tondũ hihi nũ ũyũ ũngĩkĩrega na bursary. Na niĩ no ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndĩrakĩregwo na bursary na niĩ ndikĩrĩ wa Jubilee, atĩ nĩ kĩama ndĩrahũra. Niĩ koguo anga angĩgacirega no tũgathiĩ gwĩ tũmeme mamemerekie na nĩ tũkaiga wĩira wa ma na kĩhoto. Kana ũrĩa wothe Gatuanyaga gwĩkĩkĩte, indo iria ciothe ciretwo thĩinĩ wa itũra rĩa Gatuanyaga, nĩ ngakorwo ndĩ wa kũmwĩra ceki icio cingĩgakorwo nĩ ciarega gũkĩneanwo. Koguo mũtũhe kahinda, ceki nĩ cigũkorwo cikiuma. Koguo ciana rĩngĩ cigĩcoka thukuru nĩ cigũkorwo cina ceki ciao cia bursary. Nĩguo. Ah, mheshimiwa wa wenda kana wakorwo ũgĩbataranĩka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, no ngũthiĩ na mbere na gũgwĩta nĩguo ũkĩaranĩrie na mũingĩ wa Gatuanyaga, mũingĩ wa bũrũri, mũingĩ wa Thĩka, nĩguo ũkorwo ũkĩmera maũndũ matiganĩte, tondũ ndĩrakĩona nĩ andũ aingĩ magĩtũmĩte ndũmĩrĩri makiuga nĩ makena mũno makĩria nĩ kuona mheshimiwa Kahĩra nĩ mbeũ njĩthĩ na akĩrĩ na ũcamba, na magĩkwĩra ũthiĩ na mbere na ũkinyĩra oro hau. Thengiũ mũno. Nĩguo. Ah, gwa kahinda gaka ndĩrakĩona mwerekeri wakwa akĩmenyithia atĩ mathaa maitũ nĩ magĩkorwo magĩtiriha, na mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nake akĩharĩrĩria oro wega gũkorwo nake akĩoerera mwaro thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwatherũrũka. Ũrokĩgĩa na mahinda mega, nake Mwene Nyaga arogĩthiĩ na mbere na gũkũgitĩra. Ũrokĩgĩa na wiki njega harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Gĩa na mahinda mega, bye bye. Thank you mũno mheshimiwa.